Babashko. Karibu sana. Tuikarethi. He, netuwaro there uru. Kabisa. Oh, hatakati yako ina njiposi yodha igatuweka hit. No, tugire ni wedu wa mwathani. Todo, ngutikiri uduje kwa special kirado wale yage. Niguo. No, no, kutukodipe dana kumakinika. Kuka makinika ukeadeka. Na nijoka gili ali mwale madho wa midhagi ya primary. Na saiko daleto nima udithirie kuadeka composition. Na neide idhagi ya muno kunyititha ni ya rwibo. Oh, kunyititha kogu composition niyo yago taidhige kunyititha na gia rwibo. Duadeka, atiari ya mai ya gira composition, nido na angi ya mai ya gira gini ya retua. Toka shokie gado. Na no nyende wabio gaithie muirole lina kamereno, umuirewe itako wate ya nikiwe kagwisiri, aigeni mako ino no nyende tu umere tu. Okay, ni hamale tuwajita kwa John Mwagi Nganga. Guitu nukule ya muena waga dhiroine, kudugweta kwa mukurwe, Gataga, Murang'a County. No, dali kia shukuru form 4 gikeita John DeMathew. Ile tia kireo ni tole ya ushari. Neguwa. Ile kuma haure kitu kare ya kole ya waini. John DeMathew, we tira wale kia shukuru? E, dali kia shukuru. No, ile tole ya kole ya kifadu ni John Mwagi Nganga. John DeMathew, ile umireko? No, D.E. ni son of. Sasa no, ito Mathew. Na ni John. Oh, John DeMathew. Wabiridie kuinari? Nabiridie kuina 1986. December ini, nego daru tu yang berubah korau beri. Rueta go Jennifer. Jennifer itu turan dia, kira kemu agitio raga anda mendali. Dudos yogyo ka geruta mai dia duku, kido mualiwe nana. Nego. 1987. Wah, nua beri dia kau inatene. Negatene. Negatene. Then ne dia kita subeu ini. Na doha na daigo ugaita sixi daba dama ka nodi ne daradi kana jo mai dianduko e mai ne ruwa ruwa ku e ne ruwa ruwa hitire ruwa korwa mbere no nyu nde kumenya waciarirwo ku wari mwana wa kaigana maundu maria wonirio ugikura daciarirwo mukurwe mukurwe ngakwira itura leta ogathiruite na de mwana wa gatagati that is ne kuga de mwana wa kana niguo todo tu familia donana na githimu kuro primary school girekia rimita go githambia githina ro secondary ngiuma hau githie thukuru ngi itago igikiro o muna county rimu githomo gya ko ke ke hano go darikia form 4 gi gi ka dia join in college kana ke no kwa belia da brilio ira biashara hapa na pale. Wewe wasiariro kwa itoga? Diasiriro kwa itoga ya saati na uzutuki kiuga fafa ni mwono. Deremeto. Deremeto gumono. Mukiabiriria, ukiuka, ugezi fomfo, ni wame nyangani ureda kuina? Datugite rubura wakoro bere they started the 7. Hemu walimu, my friend mwono, ginyo mwodo wadho, midagi ya githogu. Ini ni gile mono ni udah aku rasa kalau tahun ni dah selesai lesson ni afternoon kita udah kagita. Ini tu semua ni ada muri di kanagia. Nana aku dire gila dah aku masih vital. Nolul ni. On the other hand tujuk aku gugur musyokeri agak tu tahun ni ada makin ni dah lima gigi dua gua ini. Niguo. Ugua ni hau ni udah aduh tidak ada kira aku. Gita hidup aku aduh yari aku na aduh titiku. Tua tu udah kasih ame keve. Haya. Ini kutia kiri maguta makebo. Toka lezone ke hana wa dede. Ndui ni mtuwa kakake ndu gita kwa hati. Niguo, art and craft. Nituwa lenu toa korona mwana keo gintuwa tuwa zone ke tea kuhura. Dea kiri natu yunika na kei. Nono waigwa no oku igua. Nyoku igua muga hapo. Okiuma form for wadhi uwa kakaka na irofi kuwa u? Neda kore toda dadika composition ni gita igiri. Taitha toguo. Na hali my brother maruta maali na biyasara kariubagi ya hili ya siya kulea. So, gikuwa kuma join, giambiriri ya wera etako soko mjiga. Wakwe diya kabe jitho kuma. Ni urute te soko mjiga? Eee, muno. Giyuma hau giyuka giga wera wabushire kariubagi. Giyuma hau githi naikuru.
Giga wira wa kwendia air quality ratu cia plastic hidia cietagwo sadak house stage ya giga irutaga tu da sami muraya rewi ni go dashokire ngi meet na timo na buru tukiambiria kwario le ngithi studio dekoni aigua music ile ndiraina na buru ni andaithirie muno to ni wa andaithagia kureke bisa ha ndu ngiuga uguo ngiuga gikiki mena wa mube na tugithie studio na tukirekodi na niguo ndarutire rwimbo rwu rwitagwo Jennifer. Jennifer niwe warutire rwu rwimbo rwitagwo Jennifer rwa mbere rwu inagwate eta na mare ndudu meliro menduerero na palipo ase ya pali bikine no yeje ni vamwendo dona wega tinukanie tugagituranie tutana ingirero ni andu jende ifa ituturanie kiara kimwe gitiuraga ganda wendali kabisa. Okay, ina rwimbo rwu hindi iyo no urendia mafuruta rwu hindi iyo ndatigire na nindakoretwo ndahinga ucio na ngona mwene ni rwu wa kuina. So rä u ndarekondi ngĩruta thani ngĩendangia oguo ciendagio kå rä andå a jukebox na matuka-inä ma takamaru after that ndiarä ire kahinda kanene må no tå gä tũngana na må ndå wä tagwo Albert Gacero wa maitå akä produce rwä mbo rå u rwa kerä rä u wa perici nduko. Okay, hindi ino å raikara ona gå kå hindi ä yo wathiaga soko mjinga waikaraga kuo ndaikaraga kuo oku we mundu hinde yo ni uri na people hinde yo acha we sigo ni sigo ehe ugicokereria ugithina mbere na ni haru mboro wa kuonirio theri nyimbo ini riu ni maedia nduku tondu hinde yo nugo ndambiririe gwitwo show ehe na ruo mboro kihitio na ruo ndu na ngiambiriria kumenyeka. Ukiambiriria survivor yako yao ini ni ikiambiriria hau niguo na riu hindi no we muraina ri ungiringithania thoko ya riu na ya hindi yo kwahana gatia mwendagia mwathia mukiururaga kwari na kwari ona piracy ai ni ta kuringithania gikuna toro niki ni big different tondu ta riu record ri itiaiagwo tondu riu wathi Rimanco Productions ri ri atu cinagira thani icio ciake na ndari wathi wao da ngiri imwe ri niwe wa oda atire mundu ngi ungiruta thani cio na eneka athungu aria mari eneka kambuni yo mari very strict riu uguo thani wendagia wiika okorwo ni producer waku urendia ni murithie mutarani ya kuhe royalties ya thani iria muraondire gutiari na ungumania hindi iyo uguo ni tuonaga at least mbeca ugiuka uhoro wa cassette niguo kaseti ni ciaikara ikiendagia itekuiywo o nginya hindi iria gwacokire gugiuka ciambiriirie kuiywo kindu ta 1992 hau niho maundu macenjeirie riu biu gukiuka ina nda cia ku duplicate cia double deck ati no udubuke wagwa kaseti ni ukwikira mwena uyu urutire murataguo ugicoka thirikari igiciria ni iteithiaini ikieheria magoti macini-ini cia mithemba iyo uguo mundu wothe akihota kurehe macini so riu warutaga kaseti ukiuma guku ugikinya na ikuru ati nicio watwara ugakora ciurite kuu thoko so riu piracy yambiriirie na kaseti 1992 ni mwambirie gukiriyo tene ni tene na riu ri hindi ino ukuina ri wambiriirie wagurire ngari yaku ya mbere ri ndiikaga no ndirikane tondu yari nguru muno Ndi yo riwa ndiwa no. Ya le Bluebird. I. Na ndia ruru maga makanika tarokete kiroko. Nego ri ya le nguru. Eh ya le atene. Okay, watizaga ne ogutisha. Wendeirio ni mundu kada. Wendeirio ni my friend. We ho itago maina wa ithaka. Niguo. Na ono ya kindeithagia to no ndathia shuri cia kwana na ndeto ndacidia kire magiriro ndathia nayo. No ndacokire ngĩgå ra ngari ĩngĩ o itanaikara mũno yarĩ KAJ 430 Toyota Inaitoano nĩguo rĩu hĩndĩ ĩyo maica makĩambĩrĩria kwambata nĩ maraikara wegega at least nĩguo na hihi mũndũ ũrambĩrĩria thĩna tũrona thikũ ici andũ marahũra marakorwo makĩendia rwĩmbo ũkaruo mũndũ nĩ aruta rwĩmbo ũmũthĩ nĩ aruta rwĩmbo rũciũ nĩ aruta rwĩmbo hĩndĩ ĩyo ũruti wa nyĩmbo wahanaga atĩa nyĩmbo nĩ kĩrĩa twekaga rĩ
nitwa tokorogo turi aingi nitwa iguithanagia muno ate tutiare na thina ate ndathie riu ndonia kigia nyimbo cia kuhena problem nitwa tukanaga oguo tukataithania kuandika rio na totu guthie studio tugathie ro hamwe ringi ni egukorwo ni we mwana uria wa machine athikiririe mugambo wako kana ni uraima wega kana he mundu ahura ngita uru kana ringi kunyinithia but thaici ri different ya thaici ni ati gutire na uhoro wa kurania ciuria rio no mundu akandika na agathie akaina rio no ko ni kuigua mistake ri no ucigwire rio thutha rwimbo ri room. No nyende kumenya ithe wa siku ni kairitu gaku getagwo siku witagwo ithe wa siku niki mami etagwo Wanjiku although ni my great mom pole ro mama kweli arakwirio mwaka uyu after ndwari ya ihinda inene riu mwiritu wakwa etagwo siku niwe ndwite maitu koguo ni uri mutumia ni ndi mutumia na ciana ona tio mweni ndio watumie ri ni ndi nyina wa siku Sarafina na Caroline Waithera uria munini nyina kana kagetagwo Wayne na Tairis na riu ri kuri rwimbo rwa nyonaga mukiina na muheshimiwa Sabina ni kukuinithia kuinithagia kae ni kumuinira wa muinagira kae ni kwenda na mwendanite asa Sabina ni kundaithia andaithirie muno na ni ndimweta gitio muno tondu ni atumire maicha makwa macenjie ni gitugi kimwe kia mucenjerie wa muturira wakwa aguthaithirie wika ndahunyuku muno na yani andaithirie na kumenya kwihe kirathi ni kirathi yani agukirukia na riu rwimbo-ini rou ri akindaithia kumenya rwimbo rwoetwo na ciiko ni no rwagire na rutuure rwitite ni rwimbo rwiku rwaku rwanendia muno na ni rwiku andu mendete muno ni rwimbo ruria rwanendia muno na maendia nduku na njata yakwa ni rwimbo rwiku rwaku wendete ni nyingi ni rwimbo ruria mundu endaga muno tiruo rwitaga muno ni nyendete pin number na ni nyendete rwimbo rungi rwitagwo muoyo ti kibandi niguo DeMathew ni njui twi hakuhi kwambia kuoya thimu no nyende gukorwo ni ndona nituona rwimbo rwa uteti kwi hindi ingi uraikitie ngono ni undu wa kuina rwimbo ni ki gwathiite na mbere no gikuyu gitu ndataraga although iyo yari by mistake tondu uria wataurite rwimbo ru ri ndanjuririe ni ndaderauria wendaga kuga so riu nike twacirire na ngithie uguo ngihotana na ngirekererio niguo no uria rwendaga kuonia nyumba itu kana andu aitu mwerekera niguo wa muturira wa wake uteti niguo ndirona rangi waku nginya nduri urathira na twerekeire ire faini ringi uramera atia riria mwacemania nao ni turaimira ta riu mande Tuesday ni twari na guku ikamba-ini twita friends ya uhuru a biacara thika tugithie na musafara ona gutuika andu acio ni mari na protest no twagithire tukimaragiria uhoro wa wega wa uhuru na tukirikia musafara wa ini na tugicoka ni turathii tukiraga andu aitu makoimira in numbers na ni tugithie tukimeraga oro uguo tondu cigikuitiri ukabi niguo reke tukorwo no tukorwo tukioya thimu angikorwo kwina thimu na ni ndirakwira ungikorwo ni urenda kwaririria babashko no ukorwo ukihura thimu thaa ici na ni mugukorwo mukiaraniria o tugithiaga na mbere na direct itu na thina ukoragwo mbeu njithi DeMathew wambirie kuina tene muno na ni ukionete ciana citu no kuragwo iroragwo na no nyende umatare hihi thina wiha wa mbeu njithi thina ni wao ni muingi tondu for one ndui mundu wothe Kenya ni akigiire wiathi niguo uguo na kuringa mwana no icio ndui ithui ni twaringagwo wega biu riu haria mukurira-ini ri ni o hena thina arabu na waciari maundu ma miethere makirehe uritu muingi muno nginya
ugakorwa ati nduri na time jiganu na ciana ciaku niguo na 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 o magakorwa ati mathi marekia githomo magakorwa mati na ngoro nyumiriru ta ithwe I undu wa gwiciria we mwenyewe uyambiririe we mwenyewe ati usurvive matire na gieterero kiu na magiru ni kugia na kio ndu ndo ituma haku ni gukorwa kimatara reke twambe tuwe thimu ndirero ni ciambirie gukorire uikarire thi reke twambe tuwe thimu hello my sister kwa natia gutire nao ruko natia kwela fiyo ni msa nikirosi kumama ima hiyo aliana baba shiko Ndawasi kukwela watu ya brother. Nide mwaga mno. Ndona kena mno niko kuona Kameme TV mwote todowe sawa na nituko letu watukua dete tu ija tuwe rode wa wiko ni mwajim. Asante sana. Eo ni yake baguti nuka dikio haka hali na adhimu igi reketuwe adhimu igi. Hello? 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 Torari ya nao kumama enoreko? Hello. Mama Jeff. Yes. Uhoro wa rushine. Ni mwega muno. Ndukeria na ithe wa chikure nda kumwira ati umuthi. Ndirenda ko yes. Mhm. Ni mwega muno. Ndira ko igwa thie na mbere. Baba chiku. Ndi mwega fiu. Ni jita kwa mama Jeff. Aha. Ama mama chiku. Mhm. Aha. Ah, leo jana jua mono nini basi ya tuwa na kuchivua gade para gaiwa sangiroga mahali ya badogo dikirejia. Leo jana jua mono nini basi ya si. Thank you mono. Ya mazaisi go skrora ni TV ndaba uki wana daba kuhojia rejia. Leo jana jua mono nini basi ya si. Negado mono nina ashiko. Okay. Meketu edhi mwege. Hello? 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 Hello, Mama Jeff. Hey. Uhoro waku. Mwaga fiyo. Ureda kuwera idhaa shiku watia? Ureda kuwera idhaa shiku watere eri. Mm-hmm. Tegera yorizi bosi yake. Mm-hmm. Aji nivere eri. Mm-hmm. Hei na uwa ongeda kumenya gai. Obuo. Mm-hmm. Hei. Ndiya kuko inira. Hei, Mama Joki. Thank you, muno. Hei. Mwode ni utumiri ya tumia mwoke kukuna matiu kaga. Hello? Hei. Hello. Hello. Hello, turari ya nao kumamwe noriko? Edeve dike nyoye. Ehe. Kumamwea. Mwea kuhana atea? Boru. Duki ya liena idha wa shikune haha? Eee. Baba mm-hmm. Shiko. Jambo. Ohoro. Timuru. Yee da uswe. Ehe. Yagi kena muno niku kuona TV ni. Mm-hmm. Santi. Natukwendete muno mwayai. Na ugitucereragire. Ngumucerera. Mbere ya umite. Ndugithinira kauri mboga ka getagwo atiri. Kururariganira I. Avai. Hello. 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 Wewe thikiriria ucoke utwaririe ndutingihota kwaraniria. No nginya uhorie TV. Eh. Eh, ureda rode boro riku. Pinaba. Ni mogo keinero pinaba ni gatho. Reke ni njoi ni thimu nyingi tugukorwo tukioya. Na ado gwiciria atumia ni medete nyimbo cia kumuno ni undu wa tondu ni pinaba na maundu ma wendo. Mundu ni kumenya amenyaga raini iria guthie kana ririo kuina nyimbo ciaku. Music tiga ni andu rimwe maragi uria gutari ri ni guka yukaga one thing wa ba gutunga melody melody ru wa mitunga melody ri kuheaga igituika ki riu igoka ruboro wendo kuri ngigukuonia irenda ruboro wa rwa muturire ya kana siasa kana ki uguo Lewu wa gikora we nae ha wendo ri ukamikarira thi wega na ukakikoro ni uwi maundu maria andu meranaga megi wendo mathina maria makoragwo namo and such na kiria gigituma wendo wao gacira ni wariri uhoro wa siasa ni ugatuika mutongoria hindi imwe ni wiciragia to gatuika mutongoria hindi imwe asa niki ni ndidageria ni ndidaruguma gitigataga ka MP na ngigwa urumu na
de campaign ni nere het maudu deragwo ni andu ogo riu ringi mundu ekuruguma ndu de rimwe ni agaguthikiriria andu niguo ndahituka kundu gero we itho wajiku ni tukwendete muno keina no mwena uyu ngi tutire ndagu kuhe tondu wahota gututiga tsare na muini riu wenda ucio ni wathirire no ni nyenda riri kurumirira ni ndimurumiriri muno ohoro wa bururi to ni nyonaga no guo ngituma ando itumaga na ma guikara wega niguo hihi ugwati wako aga kuyumiria ni uriku hinde ya githurano gikitukite ugwati wako gukeyumiria ni twage numbers na ni ngikorwo mutino muno tondu andu aria mwena uri ongi no makijust twaya tene mahotanite niguo uguo we uri ngienda kwira andu aitu ni mundu othe akoimira no tirire murataguo ni mumeru muciari waku mundu othe urathua mundu raigwa uru mwiri mwena ngari umutware kana utirire ni akinyana ni athurana niguo at least ni turenda kuonia aria tucindanaga nao ni twahotanite titheru ni kuhotana gwitu twatunyo niguo yeah na riu kiroto giaku thiini wa wini waku ni kiriko music ile unetuikita complicated tondu riu maundu maingi ni digital niguo ithu tutikire okuria analog eh riu nie ni ta dress iria guthie dekodete niguo ku record music yakwa although very soon ni gutiga uhoro wa guthie show shira fuine dress iria kwambiriria gwikaga show nene taile ukiwaja okoro ni tondu ni nyonete ni andu aingi muno makoro medete music yakwa na daikara irafu ini matigakinyirika matihotaga riu ni ndirenda kwambiriria kumakinyira riu ndirenda guthia kwambiriria kuvaga show cia ma stadium niguo nigetha andu acio makona mweka wa guka na guthikira nginya aria matathiaga irafu nginya aria matathiaga irafu nima na hihi ungitara muini mweru thaici ungimwira atia muini mweru no ndi mutwatarire ti andu othe makoragwo mena uiru wa ngoro niguo ni wega ona ukienda kuina ugacemania na mundu ukamuria ciuria igiri ithatu agagucokeria na agakwira uria ana ruona mamenyerere music uhoro wa quality na uhoro wa ciugo macunge muno itigagithii gwikirie njano tukorwo ni mu ni andu aitu turathukia instead ya kumathondeka niguo niguo na hihi uhoro ucio wa ciugo cia gucungiriro cigathii nginya kuri uteti ona ateti ona turathinyiriria uguo macunge miario yao muno niguo ee na riu ni ngwenda utare riu mbeu njithi aria maikaraga mucii aria maraiya airitu maretha ma sponsor ni undu wakwa ukugutara matarire kamera na mbemu ni uri ngienda kumera ni atiriri ni wega muno kugia na mwihoko thiini wa muturire na utanamba kwikira mukanda ri keragia guceragira andu eri ta atatu uguo uigue mathina mao uceraga warangia ciuria ugakora thina waku ona niguo munini gukira uria menaguo niguo macoke ni wega mundu ona tukiciragia uhoro wa innovation ya mitambo ri na technology uria ukite ri ni wega mundu akambiriria gukorwo agiciria o atie ukuo muno ni mitambo eciria kaundu gake kake we mwenyewe niguo na agerie gukaruta na wandu aria makoretwo meres fortunate tari utare marutaga era wa kibarua niguo ringi ni urauna wa muhe wira akaruta hanini akoya tubaya turia tunini wa muhe ukona ni athie kunywa na ndekaro ka wira ini ucio ringi no angiruta akigaga tunya tuifeza twake tunini ni na tondu ona ingi marakiruta makiriaga gwa ciari hwaini matire mararekio ni aciari no ahote gukoimagara ambiririe kaundu gake niguo na succeed ni gatho na hihi tondu ni mugikoretwo wini ni gwa kahinda karaya ahiki makoragwo ku na andu ni makenaga hinde mundu aigua DeMathew ina karwimbo ka wendo na gatari ni riurainira agagiuka kuri andu mataraho ta gwitiria aini uhoro wa hiki magoka ni marakwenda hihi ungitara mundu to cio tia kaona to muhiki ona inia yange a airitu ido jaga itithira niguo ugutura ucio ni ta hindi ciothe na ni wega ona to airitu kana kindu kingi ona kuri o mitino ingi meingi muno niguo ni nyenda kufundithia aini mundu ni agirwo ni kwegitagira koragwo na mundu waku hau ukuroreire maundu maku tondu ndungihota gwiciria maundu mothe wahota gukorwo ukuonaga
andu acio ni arataku kana mundu aroka kuriwe ni undu arata na ringi mundu ucio daroka guteithie ni guka gukunina niko uguo ni wega tukorogo twihugite na ona mwena ungi no ngimamenyage no turi thu nyingi muno niko uguo mundu agaikarage chojo na macho na muturire waku na tucoke turumie kindu gitagwo family na tukamehe gitie ona githie dacine yo ona ona andu magikwenda family yaku gakoro mehete kipau mbere niguo ni ngatho baba shikodeda we ine pin number ni getha tukoro tukirikiriria riu na ni hali andu mekunju reke njigio kaundu kamu ni hali mekunju rekie kana ni ndira support maundu maria marekwo ni wakiri ngunjiri no ni no nyende kumera mundu othe wi Kenya leo katiba ni yatwa ile yathi acio ni meciria make matige kumugiriria esiriti esa ni dependent person nena right ya gwika ugu areka akiu ni kihoto giake atutika mukashivu na tutika mwere maundu maingi no riu to to nginya kuo andu moige ati ithu tu ithu the hau mukwire ati ni turumirire uri areka no ndakorio ara exercise right yake ta mu Kenya na mahitia maria onete niguo na hii kiroto giaku gia bururi uyu witu twereke kuringana nawe ri gatifa ni ukite kahinga mutongoria wa bururi moko muno na maundu mangi makaga hii kuringana nawe gatifa ni yagire gukorwo igicenjio mawatho mamwe tutigicenjia katiba tondu wa gikundi kimwe ki andu kiria twagirirwo ni gwika twarikia kuthurana na twarikia maundu maria tureka na kukwacire wega kwa kugetha yuri ni turore maundu ma devolution tondu yokaga gutiga kuona gati munene hari iguru andu makayagire andu guku macina ni mugeka maundu manyu riu iyo itigirirwo fio ni yaruta wira na digia kuga ati we munene ni abatie kuongererwo madaraka tondu ngikorwo niwe kiongori na naguku wina andu mangi kuhura good na andu morie ri riu ri tinda oke blame ni undu wa tu maundu turia tutegie weo blame ringi twikitwo ni mundu ungi kimakusudi no tondu ni wecimbo ya bururi ri ni uraroro iguru uguo still no twagirirwo ni kuroa katiba iyo itu tumwongerere madaraka o tukigacirithagia thirikari cia county na tugetagirira o mweri 17 turahoya thayo mweri 17 turahoya thayo turahoya tukaimira ona atongoria mwena wa mung'ethano no nyende kumwera ati bururi uyu ungihia ona uti ati mangiumbuka maikarage rera-ini na ciugo iria turaria ni cio igutuma andu aitu itha maikare mendanite kana maikare mamenanite ti wega nuthu imwe ya Kenya kuonaga ta kuri andu kuon atongoria ukumonagia ta kuri andu maiyaga githurano ati o hindi ciothe ni magiriirwo ni kumonagia ati undu hotani ucio woka na njira ya majority na tondu ni nio minority still mariona right yao thiini wa katiba itu no imamenyereire niguo ni ngatho muno baba shiko ni undu wa guka na hihi no nyende wine pin number tucoke tugukorwo tukirikiriria na tuheo kane tondu ni Friday kane tiko kana ni agana nagia niko ha niko kana ni okana nagia ndi wa gai ka andu manyi andu matige na kane andu matige na kane arafu tuine gitumikia ri buru kiare kiriku ni hindu ino mahuraga acha ni hindu ino andu ma ni anake itu doni ni manyuite muno ndathire handu gucera ngi andu makiumuruka kungeithia moimuruka kungeithia darora gifoso gukinya ngari ni ndima makifosi ndimaririe ngĩhaica boneti igũrũ ya pickup ndĩmarĩrie no ndarora harĩa gatagatĩ ka andũ acio ngĩona mũtumia mũirĩtu mũnini anyitĩte kana kagũithĩtie mũtwaro ũguo na guoko kũmwe nĩ araina na nĩ aratũgũga ũndũ ũcio no watũmire njitere ithori ndathiĩ handũ hetagwo heritage ndaikara thĩ no karatathi ndetirie ngĩikara handũ kando ngĩambĩrĩria kwandĩka rwĩmbo rũu na ngĩrũruta tondũ ũndũ ũcio nĩ watũmire nĩ nguo nĩ tha mũno ngarigwo ũtũũro wa mũndũ ũcio mũnini werekeire nakũ nĩguo na nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩire nĩ tũgũkorwo tũkĩona rwĩmbo rũu na hihi kũringana nawe tondũ nĩ wakinya rwĩmbo rũu nĩ wainire rwĩmbo rũu kũhũrana na njohi cia ibango bũrũri-inĩ tũrakĩona no iracoka na mũno mũno ciũkaga thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ haro njega kũhũrana na njohi ya ibango kwagĩrĩire gwĩkwo atĩa nĩ andũ aitũ merane ma tutirana kama ndirakwira nie ndigie ndie njohi ya ibango no no yo ndirathondeka na tutige kwihithanira na turumirire watho na mumacivu na mahedi meni na andu a nyumba 10 maruta wira wa uria kwagirire tondu most of the time na neo maretaga munene down na ithwi twahurana na njohi na makagera na hau makoya gatuiku kanini no tungituika serious
Johio no ithirathire arafu nacio thirikari cia county tondu cie kuori na ni ndirona makigeria gukirietira na keituma wira mangiruta na makona ka besa sire sire hutikire tondu mundu ebisire ni aga mathama guthie kunywa jo jo itaru ni ndana bia maudane kira na ke gwitu harambi tukarizio na kwi milioni imwe makabiria wira wa gutua makorofia ukoraga niyo maratu makorofia ginya na guku githire u nyonaga na ni mageire besa na makeikare na makiandika andu angi aingi andu aria mena hinya nao aituri mati guikara guku mataoni ni ni tucokei na kuria isagini tugathairire andu aitu aria mena thina tondu wando ni ti ciringi yaku agikorwo fortunate ri rucio rungi ndugakora mundu uragwitia kindu gukuhoya barabara ugakora mundu ureka tumaru twake ni ngatho toto ndikwenda kuhurwo ni atumia na airitu aria mekwendaga pin number mainire na kanwa tucoke turingiririe na ruru akane ti kindu gethe gia thiri kiano kandia fengi ndarie iria mundu oyaga pin number yake kana thimu ya mombara aria mundu ahinguraga ndarie na pin kondi yo itu na ngoro yake tondu ni ndakwendire na kinyenda tukirikia happy ni namba ya ngoro yaku ndie nguo yakwa ndarie muhingũragĩrwo rĩrĩa niĩ ndenda seia wendo wa kwĩhithanĩra ndari no ta mahũa mathaka thikũ ya mbere ya kerĩ kũhoha ũngĩrĩkia kũmenya ngai niĩ mũthuri waku wendete ndĩ wa mĩthia ĩrĩa oro ta thambara tondu ni ndakwendire na kinyenda tukirikia happy ni namba ya ngoro yaku ni nguo yakwa ndarie muhingũragĩrwo rĩrĩa niĩ ndenda Haleluya. Nĩ ngatho mũno baba Shiko nĩ ũndũ wa gũtara rũrĩrĩ na Ngai wa muoyo arakũhe mũtũrĩre mũraihu mũno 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 nĩ getha tũthiĩ na mbere na kũhingia irĩkanĩro kana nĩ atĩa ũguo nĩguo kwagĩrĩire na andũ aitũ tũgĩcokanĩrĩre nĩ kumĩra mweri 17 tũcokie Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ getha bũrũri witũ ũikare na thayũ tondũ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ kuonekaga gũtirĩ thayũ nĩguo nĩ ngatho